21.7 million internet users in Kenya. Ũcenjia wa tekinoronjĩ, kũritũha kwa mũtũrĩre o ũndũ ũmwe na ũthundũri wa thũgũrĩ cia nenda-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire ũcenjia wa rĩera kũrĩ biacara nyingĩ, na ahũri biacara arĩa maremetwo nĩ gũtwarana na mogarũrũku maya ma mahinda no kũhinga marahinga biacara ciao. Next in line, Makĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mathomo megiĩ wonjoria nenda-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Lions Club Nyahururu, maugĩte mĩeke ĩno no ĩmahũthĩirie mĩrutĩre ya wĩra o ũndũ ũmwe na kũmanyihĩria mahinda na ng'endo ndaya mangĩkorwo makĩoha gwetha indo iria marabatara. We are able to market our businesses and services that we offer far and wide, not just in our country but also abroad. And I think it's a very effective tool when it comes to our businesses. Elijah Kamitho ũrĩa nĩ mũtaaramu wa wonjoria wa nenda-inĩ augĩte ũyũ nĩ ũndũ endia na agũri a indo itiganĩte mabatiĩ kũhĩmbĩria amu gũtirĩ handũ ũtangĩtabanĩria thũgũrĩ ĩno. Ci andũ aingĩ nĩ maraoperĩtĩra biacara ciao mĩciĩ-inĩ, na mũndũ agũra kĩndũ agatũma andũ aya akiuga G4S nginya andũ aya, andũ a matatu services, magatwarĩrwo indo harĩa mũrango-inĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ ona moritũ onjoria mangĩcemania namo nenda-inĩ ti maingĩ, njĩra cia kũmĩthema irĩ oho, no ũguo ti kĩgiria kĩa mũndũ ũrĩ na wendi wa ũmenyo wa kũhĩmbĩria wonjoria ũyũ. Challenge ya digital marketing rĩ, as for Africans kana Kenyans, andũ aingĩ nĩ marami accept o kahora tondũ ti andũ aingĩ mara understand technologies icio, no ndĩra hope with time nĩ tũkũhota gwĩka necessity na nĩguo andũ makĩone bata ya digital marketing. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.